Hamwe na mitaratara iria gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Mũrĩithi agathĩkĩte cingĩrĩro-inĩ ciothe cia kaunti ya Laikipia nĩ kũgathĩka maobithaa erĩ a ũgima wa mwĩrĩ arĩa megũkorwo magĩthima mũndũ wothe ũraingĩra kaunti-inĩ ĩno ndariri cia mũrimũ wa COVID-19. Tauni ya Nanyuki, Rumuruti na Nyahururu nĩ kumwe gwa kũrĩa mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere, maobithaa aya a ũgima wa mwĩrĩ makinyitanĩra na arĩa a ũgitĩri harĩ kũrutũrũra mũingĩ ngari-inĩ nĩguo mathimwo. Officers aitũ a birithi na ikosi iria ingĩ nĩ magũkorwo maki-enforce watho wa public health. Kwoguo ndagũthaitha nawe ndũkaie gũkũnugunĩka andũ aitũ, ĩtĩkĩrai gwĩka wega nigetha tuhonokie andũ kuma mũrimũ ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, Gavana Hassan Joho oigĩte thirikari yake nĩ ĩbangĩte wega harĩ kũhũnia mũingĩ wa kaunti ĩno kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩhũnia ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ya Mombasa ĩtarĩtwo ta ĩmwe ya kaunti iria cirĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19. This is our ambitious 700 million effort led by my office in the county government of Mombasa to provide nutrition support for 227,444 vulnerable households in Mombasa County during this period. Mũbango wa kũheana irio ũkwambĩrĩrio ceceni-inĩ ithathatũ kaunti-inĩ ĩno ũgĩtongorio nĩ makomishona. We intend to deliver this package to households in their designated areas in the event of a lockdown. Honge nakuo kaunti ya Narok, andũ 7 arĩa merĩkanĩte nĩ mahutanirie na mũndũrũme wĩna mũrimũ wa COVID-19 nĩ maigĩtwo keheri-inĩ. Gavana wa kaunti ĩno akiuga maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathomithĩtio kũrũmbũiya 7 acio. Mpaka tuone kwamba hao watu ambaye tumewaweka katika quarantine tuone results yao na pia kuona ya kwamba hawazambazi hiyo ugonjwa kwa mtu mwingine yote. Thirikari cia matũra cihokeirwo nĩ thirikari nene kũnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.